Ngano-inĩ gĩkĩ atheru mũngana thanĩnjare na mũgate wa muoyo wainĩro warigwo nĩ hitho kwenda kũtina ndune gĩthima. Ngano-inĩ gĩkĩ atheru mũngana thanĩnjare na mũgate wa muoyo wainĩro warigwo nĩ hitho kwenda kũtina ndune gĩthima. Ate mũgate ngaikũka maitho ũreheire arutwo magĩthiĩ mwemao marĩ rũgendo-inĩ maciamũmenyaga marĩa mũgate makĩmũmenya. Ate mũgate ngaikũka maitho ũreheire arutwo magĩthiĩ mao marĩ rũgendo-inĩ maciamũmenyaga marĩa mũgate makĩmũmenya. Yes, rwĩmbo rũrũ nĩ rwa Salim Maite, kĩũngano rũthakĩtwo nĩ Salim, ndikaa nĩ rwake kana nĩ kĩrĩa, but ni version yake nimecheza na rũthakĩire key ya G, rũthakĩire key ya G, G ĩno ya mũnyitĩre wa F, G athiĩ C ĩno na D7 no bado ni ya andũ nĩekĩraga A, so iroka G C G C G A alafu ukarekereria haha. Iyo ni raundi ya mbere. Alafu ya kerĩ G C alafu ukarekereria na D7 leo. Strumming yake ĩrĩa original ĩrĩa Salim ahũrĩte. Rĩenda wake ũkũgeria tu ku simplify. Ngano-inĩ gĩkĩ atheru mũngana thanĩnjare ya mũgate wa muoyo. Ona, so tũthiĩ kahora tume G. Kĩũngano-inĩ gĩkĩ atheru C thanĩnjare ya mũgate muoyo D7 wainĩro warigwo nĩ hitho kũinũka gũthiĩ na nduone gĩthima. So ũguo ndakwĩra G alafu ũgoka C, kauma G haha rĩngĩ ũgathaka A na E7, ĩyo nĩ part ya mbere, then G alafu ũkarĩkia na D7 ũthake. Ngano-inĩ gĩkĩ atheru mũngana thanĩnjare ya mũgate wa muoyo ũgainĩro warigwo nĩ hitho ũkũinũka gũthiĩ na nduone gĩthima. Ngano-inĩ gĩkĩ atheru mũngana thanĩnjare ya mũgate wa muoyo ũgainĩro warigwo nĩ hitho ũkũinũka gũthiĩ na nduone gĩthima. Jesũ mũthamaki wa thĩ na wa igũrũ